utegera kanitha wa Abba Faith Church na pia de murata wa inaitha wa Boy itho wa Boy igikamenya nake ndamenyire nake nĩ ũndũ wa Gĩcũhĩ na Gĩcũhĩ nĩ mũndũ wa bata tondũ tũkĩmenyana andũ aingĩ mũno akuma Ndenderũ nĩ ũndũ wa Gĩcũhĩ tiga nĩwe Gĩcũhĩ tũtingĩamenyire na itho wa Boy tũtingĩamenyire na athuri aya nginya itho wa Irũngũ na arĩa angĩ no we watũmire we nĩ ndĩrateithia mũno Ndenderũ na koguo itho wa Boy twamenyanire tene mũno mĩaka twamenyanire Injiri-inĩ nĩ ũru mũno kũmenyanĩra njohi-inĩ nĩngenagĩra Mwathani nĩ ũndũ twamenyanire nake Injiri-inĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo nyingĩ ndainĩte rwĩmbo tene rwetagwo njora mĩkanda ya gĩkuũ nĩgetha Mwathani njũke gwaku nginya rũngĩ rwĩtagwo ndereba wa ndege tayarĩ gatutura gakwa wĩna kũ nĩ nyingĩ ingĩthira no nĩ harĩ rwĩmbo rũmwe rwĩtagwo ngakena mũno monie Gĩcũhĩ nĩ rũrĩkũ ngakena mũno nĩ rwandĩke hau igũrũ karamu gatune kamburu na nĩ ruo mũĩ mũno na ndakĩrũina ndirarĩ njũke ũmũthĩ rwatuĩkire nĩ gũka ũmũthĩ ndĩrarwara homa nene mũno hwaĩ no rũcinĩ mathaa marĩa tũkĩraga kũhoya ndokĩra ndaigua ndĩna hinya ũcio no ndatinda gĩtambaya harĩa na ndĩrakenera Mwathani tondũ nĩ hotire gũka Mwathani arogocwo Kamutakuru wa mato haya ili wote mwe wa mato ile mwagikara kwa kwa rati haya toroga mutahorero hega eni horio gwo eni negona janoria wadekire kogorero ajile kaikaratia na tutule amanake yake na muno narekia wera wakwa wade gauroke yake na muno narekia wera wakwa wade gauroke orai moko mayuga igoro muhorda Mwathani rohe Wow.
Hallelujah.